Jerothega, ile siku ya kurudi usiniache mikononi mwa shetani. Yes. Nikumbuke Mungu. Yes, a day is coming. Yes. The day of reckoning. Ile siku ambao utasikia karubeta. Kuna huyu mwinjilisti alisema venye hiyo karubeta itapigwa na venye itasound. Ajiguruika. Huyu prophet the mighty. Yes. Alisema venye itapigwa na venye italia. Akasema wao ndio walipaga hizi masayari. Kama ya dinatia. No nego mundu gwito Jerothega ore araiga. Araiga Ngai no we omoe. No we uria mwihokeku. Kana uria muthingu thiini wa tungata. Ni tondu narakiuga uthamaki unaguo urahurana oguo mwene. Na riu muthabibu rakienjerwo gacoka ukerenga. Riu akiuria where are we headed? Yes. Tunaelekea wapi? Yes, na nigikwiraga ati matters of religion are matters of the heart. Yeah. You can be worshiping and you don't know you are worshiping in a karuti. Yes. you are a follower. Yeah. But you don't know what you are following. Exactly. Exactly. Na sasa nikakwambia tena watu ambao walikataa kujisomea hii Biblia. Na watu wamekuwa na shida kubwa sana kwa sababu wale ambao nao wanasomea kulingana na wana interpret na matakwa yao kulingana na ile mapenzi yao wenyewe. Yes. Si lazima atikwe ni ile mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa ameongea ama kufanya iwekwe pale kwa Biblia. Leo haiko na the wa catch 22. Yes. Between a hard stone and a rock. Yes. Hard place. We hau atagati-ini. Tondu riu nake uria ugutauragira kirikaniro onake ti mutauku. Uga arataurana uria we oi. Yes. Na noke urakigua mundu gwitwo Jerothega akiuga kuna chida. Kuna problem. No we no Ngai no we uriuka. Nigetha athuthurie. Na no we urirora aria negerete wira uyu ri. Aria ake kunania na aria magitonyete na makeingiria ni undu wa kindu gitagwo personal interest. Yeah. Aria magituire wira ni biashara. Magicoka magitua kirikaniro ni the tool of trade. Guvanga. Agutugota. Eldoreho. Yes. Alifanya hii kazi kwa ndio sasa. Yes. Yeah. Todo they are really benefiting. Yeah. Na tikwega guothe by the way na gwika nitha nyonete andu makeria muno maraiga indo cia ucio the nicio eteruni. Indo cia ucio the ingetua bengi ingetua irahuriro one mwe irahuragirwo ngengere tigane atongoria amwe macokete mageka atia makahingithia intervene tonya muri gwika atia ni guthii irathie na tuindo reke ngwire ne taguothe reke tuge ne taguothe ni kuri andu ingi na amwe ungituika kanitha tu wa mundu na mukari ni ucoka ugakora kanitha cio naguo wina andu angi riu aria maratongoria mako mahana ma director akambuni fulani matingethura ihinda rĩo rĩakinya kambuni ĩke atĩa ciniki ya ciniki ĩgĩke atĩa ĩgĩcomerere na no kĩora kĩigua tũindo nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkwendio tondũ gwĩtuĩka atĩ indo cia mabironi mambia nĩ igũkĩendio rĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ciendio tondũ nĩ kĩ twekire icio cioirwo igwĩka atĩa iria kĩrĩa kĩoetwo na gĩkĩrũgamĩrwo nĩ indo iria rĩ gĩatũteithirie atĩa especially ithuĩ twĩta akristiano. Yes. Tondũ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta. Yes. Reke tuge nĩ kwagĩte prudent management of resources. Yes. Mena yothe kanitha-inĩ cia mũrĩrĩmbũko na ici cia mĩtaratara nĩ kwagĩte kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki. Yes. Na kwĩna andũ ahũtu kũu tondũ nĩ kũrĩ atĩ andũ marakarĩte mũno nĩ kũigua indo icio itinahũrĩrwo ngengere tondũ nĩ marĩaga kati. Ate matiendaga ihũrĩrwo ngengere nĩgetha irĩhe rũni. Mena ihũrĩrwo ngengere tondũ mũndũ nĩ erĩtwo kĩrĩa we ararĩa hau. Kanyamũ karĩa gwĩka atĩa ati twendia leo korea percentage fulani. Yes. Na ndio anasema tafuta mnunuzi. Ya. Ai mali.
na indo cia ki cia mui cia kanitha cia mui Kristiano cia Kristiano kakwiraga hindi amurahihwo kou kabanga guikara haraihu irorere acio makihihwo we wikare haraihu ugathoma ngore marahihwo ukora na ni bade ahihwo we haraihu ndo gutie kundu kwega riu aca ikogaga kanitha cia mitaratara ni kwega kuu tondu atianga ni kuri na structures reke tuge ona kuo ri structures icio cithiite imomorete mukirira mokite onao ri mokite bari andu mena ngaragu andu ahutu uria wekirwo hau utongoria-ini ucio ndakurie mugiana project ri thini wa kanitha icio ona cia mitaratara ri gutuike ni kwagena project ri ni ukoraga ati indo na ni irahurwo double bei ni uria irauma ni irahurwo ki double irahurwo double nigetha uria twitaga kiria nake akigunike ona kanyamuha hau andu macimakaga riu aca mako mahana ciana iria ciari cia eri ndiria kwirite horo wa ciana cia eri they were priests. Yes. Andu acio hindi ria magongona marutagwo ri makoragwo na micobe magatuma ndungata maria makaria nginya nyamere kurutagirwo Ngai iteka ogwe mutumia ucio arehe ki oka tondu wa kwaga mwana koguo nerehe ngoima ni undu wa ki nigetha igongona riake riitikirike makerana ati teka oguo toya mucobe uthio ururie uthece kiria gikuma nikio gitu makareini kurugagirwo Ngai mari aganu taki ciana cia eri iri guthomera hau turi ndirikaria guthomere mari andu aganu taki mari aganu proper yes matumana mari na njibe ya guikio nyungu-ini igatheca kiria uma nakio makaria nyame watheca ni njaga gaka ni karaguma tinangeria haria akira kabiribiri kanini ucoke uhurie thubu gikombe kimwe yuma igongona mari aganu kwagana kuria gwitagwo gwikathia kwagana mari aganu nao makuire the same day the same day waganu ucio niguo ukoragwo urehetwo riu makanitha-ini andu matimakaga makiongerera thimiti wa kanitha matimakaga aca thimiti ni wikaine gauma 78 makira 88 ti 88 kanitha-ini ndungikata wikire 1,200 thimiti umwe uthau thimiti 1,200 tairo na ndui icio ciothe ciukaga kiria ciambatite mwakoraga ati chairman wanyu wa development mugiaka kanitha nake na ya BNB araka ikarikanira iratwarana uguo cirabatania mo tondu mundu mwaganu arabatia ya BNB na mbia cia kanitha koigua no kwa thuri manyu agatege menogoragira magathi ya BNB yake ela tucira tuiganona athurite ri menogoreire ku wakadurathi ukoragwo kanitha-ini reke ngwire rwa gikiro kia iguru andu magire tamaa itari githimi o mundu okambagiriria kaundu gake no tara wonaga na thirikari-ini thirikari uigua project iria cirambitio mbere icio ciothe ni ciatiganirio mundu okakambiriria njeru riu makanitha-ini noguo akambiria project aramenya ni kumufavor ambagia project aramenya ni kumufavor na kugurithia indo uigua kanitha ni ukunderete na mutumia uturiganitie haha ni arauga ni turaiguite ta arauga tangendia kia giki haha na ni wega tugicekiwe ihinda riri gitanagurwo ni mundu ungi oke ake kindu kingi haha ake kindu kingi na no undu wa warie kanitha ni ukwenda ukiarame akambiria project iriku iyo agathi akaherera mutumia akamwira urakiendagia atia nenda 2.8 gikire 4 ciaku ndi thiri
Aithe matati ciaku cikinye bengi. Ciaku nĩ thiri. Bata ciaku nĩ ciĩke atĩa? Cikinye bengi. Cikinye bengi. Na icio kimi maitũ. Ndũgagĩtuĩke ningĩ atĩ nĩ ũgũkĩrehe pang'ang'a mũno. Nona ndagĩkuongerera kĩndũ igũrũ kĩa kĩrĩa ũkwendagia. Ũgwetagia 2.8 ndakwĩrekera 4. Yes. Ciaku nĩ thiri. Ĩno ĩngĩ wanu rĩ. Ndũgatinde ũkĩũrio kũrĩa yathire. Nĩ tiguo. Nĩ sawa, niĩ bata nĩ nyone ciakwa. Arabu akora nĩguo auaga ndonjiguaga ũkĩngia ngoro yakwa na ndingĩkenda gũgatuĩka ngahurũka no ngahurũka. Mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kamecho nĩ angorire magĩaka kanitha na akĩnjĩra kĩa kĩu ndakendagia 2.8 akiuga twĩkĩre milioni 4 akĩrĩ ĩmwe nani akĩhe ire 3 na ndaheirwo 2.8 aheire ire 3 anengerire 3 nĩ Ngai ndaiga ũnjohere na acirika acio nao aeri marũgamĩte haha onao manjohere rĩu niĩ ndaigua Ngai ona ũngĩnjoya ndĩ sawa. Ndaigua ũndũ ũcio ũritũ ũcio nĩ wauma ngoro nĩ wanyuma ũkora ũrĩa ũkoragwo na gũkũreke ngwĩre mũthuri. Okorwo nĩ ũhoro wa kanitha tene warĩ mwega mũtaratara ũkamenya nginya ũhoro wa mbeca iria ciarutwo mĩhothi na kĩ. Na nĩkĩo ũrona anake matiretigĩra maraingĩra kuo makaiya maspika na makarĩa sakramenti mwĩrĩ wa Kristo watiga nĩ maũrĩa no koheka ndivei-rĩ makagagia kanua nako tondũ nĩ monire nĩ atuo nĩ biacara rĩu makuĩte maspika na magakua nginya kĩrĩa mixer na ndũ magakĩra nacio and they don't care tondũ maramenya kũu Jesu ndekaga atĩa ndatũraga kuo nĩ gwacũkire. Asante Ben Githai Mondo. Yes ndiye yule pale anaiga wĩra wake rĩu barati yake natigane na bara rĩ barati yake amenyire wĩra harĩa makinyanĩtie na Ngai na andũ a thĩ ĩno. Nĩ hakoretwo na rũgano rũrũ tũkoretwo tũkĩbuatĩrĩra rwa mũndũ wĩtagwo Mr. Rafael Tuju. Na Tuju nĩ agereire maũndũ maingĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩaria marĩa makoretwo makĩrwo marĩa makoretwo makiugwo marĩa tũramenya na marĩa tũtareka atĩa tũtarakĩmenya na Tuju nĩ aroneka ta mũthuri tu ũngĩikara thĩ ũmũthugue na hathutha ũmwĩre nĩ gũkwagĩra. Umwambie nini? It shall be well. Tiguo but as we are speaking nĩ mũhingĩre kũringana na ũrĩa ndaigua etagwo Idamin na etagwo atĩa mũndũ wa kĩrĩa wa DCI rĩtwa njigua Amin tĩmenya kana nĩ Idamin no etagwo atĩa mũthoni Mohamed ti Idamin Idamin arĩ Uganda Mohamed Amin ĩyo nĩ ũcio gũkinyanĩria rĩu nĩ tũhingĩrĩte mũthuri ũcio nĩ tondũ nĩekĩte o kaũndũ kerĩgĩte gwĩkwo nĩ mũmbunge ũngĩ ũraigĩte twaragie Gĩkũyũ kũrĩa mbunge nĩ arenyitĩte mĩgwate mũndũ ũgwĩtwo Rafael Tuju. Rĩu rĩ kũngĩtuĩka atĩ Rafael Tuju nĩ ma atĩ nĩwe ũrenyitĩte mĩgwate na akehitha kũu gwake rĩ then no akorwo atũgũithĩtie mũno gwakinya nĩ ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa wa kwĩnyita mĩgwate o torĩa twaigire mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũmbungĩra wanyu ũrĩa Koimbũri ona akenyita mĩgwate nĩtwaigire nake nĩ atũgũithia mũno ndanenyita mĩgwate ũrĩa mĩgwate mũndũ aguo kwĩnyita nĩ atigire script ndamĩrũmĩrĩire wega. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ Tuju arauga atĩrĩrĩ harĩ na family mwena wa Kiambu ĩramũhete ũikaro wanyita kata nĩ waigua nĩ harĩ kĩ family ĩmwe kumaga I think agire Saturday ngwĩciria agagĩte Saturday nĩguo agire aikiwa kwĩna ngari ĩramũrũmĩrĩra ngari ĩtarĩ na kĩ na namba na akĩhota kũmĩepuka na agĩthiĩ mena ũrĩa marĩ nake mararĩ atĩ Kiambu DCI nao rĩ marauga ona thimũ yake rĩ nĩ ĩroneka wega yahoreirio gwake nyũmba
na nä akuguä te auga atä nä tondå nä oä Keren wega we athire akä å ra agä thiä agä coka agä tiga ngari handå bara gå tirä kå ramenyeka wega å rä a akinyire Kiambu kå ringana nake å rä a akinyire Kiambu tondå ngari amä tigire o Keren thä na no å yå å mwe tu kå gä tuä ka nä mararä Kiambu rä kwa bamä rä ä yo arauga rä rä u no amenya bamä rä ä yo rä u ndingä nä maratekä ria kå hitha må ndå å ratuä ka nä arethwo nä kä mararegete kumä ra nä kä na nä kå ronana nginya kwä na å mbi nä kwa ripotetwo missing person o mararegete kuga nä kä atä Tuju menake ti kwaga agä te nä o mamå hithä rä u no amenya rä u okorwo nä å horo wa maborithi nao mamenya kåu kwa muthuri ucio kana mutumia ucio kana family yo no amenya nä mekå mavisit onao no magå thiä kå magä ra na githä tiguo nä mekå mavisit nä getha onao makä andä ke statement magire kå må ruta nä kä na nä acoka akagä a na må ndå å ngä å kå mahå rä ra kå moria no mwende twaranä rie nä getha tå hå thie gacira kau nä karoneka ta kangä ritå ha na rä u nä inyuä gagå komera no mwende twaranä tondå nä getha ciro ndå gathiä å kå nene må no rä tondå nä niä ndä naguo rä u rä ngä gä coka gä tuä ke atä nä akiuga atä bamä rä rarä rä kå rä no amenya rä u nä amaikia rä u kå gä ciria nä egå kira nä onekaga ta atarä må ndå wa kwä yå mia hoi no ngwä hoka atä nä ekwä ka atä a nä ekwä yå mia ndakauge atä må ndå cio ararä na no ä no ko bamä rä mwe Kiambu nä Kiambu å rä a ä nene nä nginya gwaceka wa kanji nä Kiambu kå riganä tie na ikamba acokegie atä atä ona atä nä cega wa kanji kana nä må ndå kana nä baba kahanya arä gwa kahanya ahithä two nä kahanya nä no Kiambu gatuanyaga nä Kiambu agituanyaga nä Kiambu rä u no amenya no arehere andå acio thä na må no tondå mahithä te må ndå ä tagwo yani nä gå ciriki umeciriki katika uovu no hakorwo hena thä na må nene må no rä u Tuju reke tuge nä må ndå å rä te mathä na maingä må no thä inä wa bå rå ri å witå wa Kenya na tå tirä tå rahota wega kå menya å rä a gå ikaire nä ronete ndä mwe kä hingo-inä akiuga atä I want to talk to the person who is in charge gwake kå hingä two nä må ndå å rä te mathä na maingä må no nä ararä a thä na må ingä må no nginya ngarigwo atä rä rä kaä Kenya ä no atarä arata ndä rakionete wa njä ndĩronete wa njĩgĩ ndĩrona Babu Owino nĩguo harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ndonire athiĩte kũmũcerera no ĩtareke ngwĩre ingĩingĩra mathĩna-inĩ macio he ũndũ ũmwe ũrariganĩrwo ndĩroria kaĩ atarĩ arata kũmũruta thĩna-inĩ ũcio angĩkorwo wĩna wa njĩgĩ nĩ ũndũ no ũngĩũgetha atĩrĩrĩ tendo kumanya ajike nä ateithätio ndä raira rä mwe athikä rä ria ngwä ndakwä atä nä no korwo na arata gå ka kå rå gama nae na matirakå ruta thä na-inä å cio ta waititå ataratå raga njera ndicokete kå mona thutha å rä å ngå cia nä amenyia arata waititå rä no må ria arata nå må ndå må rata nå awathogoria na mateimbire mathiä te na må thenya ona kå må twarä ra må gate mogaga atä rä rä twahota gå thiä kåguo nawe å nyitwo å ngä ikara thä na waititå må rie må rata nå rä a mwendete nä gå kå gwa safari rarä na å rä a må ndå å cio aikarä te rä nä tarå å rarugaga kå ndahana tararä nje tararä riko gwä re bå rå ri å no å rä e thä na wä na andå rä tarata tondå rä u må ndå gwä two Tunju rä rå gano rå u rwake rå tirä rwakorwo rwä na å theri mwega na gå kå nja no rä u rä the thing is okorwo erehithä te gwake thikå icio there was no need ya kumä ra angä raikarire å guo ehithä te angä raugire hä niä rä niä ngoretwo o gå kå wanyita ndaigire horie thimå nyambe njä ke atä a nyambe ndä horere no rä u thä na nä atä rä rä mwana wake na nä we wakiri wake rä nä we wambire kå ribota arä må ndå wa mbere rä u nä wakä ona rä u thä na å cio nä wa kä bamä rä å cio nä thä na wa kä bamä rä
so nikama ngire ndo akina gukunja mugande muhurire ndiramunyita riu kiuria ni atiriri we oretikia arari nyumba kana arari Kiambu arari nyumba ni ndiretikia arari nyumba arari kugwake Roke idare haku Mugumo ri atiriri na ire nyina boroti mundu bataire kuingira kou ri no kumenya no ngimenya angikondo ngari ndiri mucie ati ona neighbor makirona ni wire andu acio kura maikaraga ringi ona ti kundu ati ungiuga ati ekuo kana ndari kuo ena namba yako Iburi akone me WhatsApp group ine bateithanie mbura guthia gwa kinya hau ethoro akibura ura guthia gwa kinya hau gazira gakinya hau tondu guthia mission ya fail tondu you know ni akuwirwo mario na akaronzo mario hau akuo tondu wathori ni kama msumeno ukata pande zote mbili ni uraugo no ukakete ugatuhe horo wega na agikuo ena possibility ona kaucio tisira ati munene ni eguthie na agikete but the thing is aikoro ni kwe abduct a man of his caliber that is another role ithuĩ twaguo kwenyita mĩgwate twĩna kuoma na tina thirikari nĩ kĩmuciĩ ndũkareke thirikari ĩtuĩke involved ndũkareke thirikari ĩtuĩke involved agatwaterere tukiigue tondu when it rains it pours and I tend to think that side of Karen has not seen peace in the recent times ukoretwo kwina maundu maingi muno misukosuko na rugano rwake ni rugano rwa guthomwo ni andu aingi mundu erute how things can take a U-turn ni that he got that gete ngeigwa we akinagena akiuga guku ati aria mara take over property matirenda mbeca tondu akauga no ahote gwetha mbeca iria iratuika irendeka no riu guti na option ya kuruta mbia ni option ya ritukuma kweherera property etekwo over ni mundu ria wakigurire hihi maundu mange matienda okareka makinye 2022 agukondirite na mombe after 2022 it gets smoky it's burning now ego mundu akwireta we na thiri no akore ni ndukarehe thiri ri ndirenda urihe thiri era tu Bodo bagi logo kore ko makinye 2022 reke tukiigua tweterere tukuigua Mohamed Amin uria gukiuga uhoro konainie na ndeto iyo na tukiigua ni atia tondu no riu ukorwo ni kwinyita ri nyitite migwate na no menya kwi maundu maingi muno maritio guku mitandao-ini the conversation has been at a very high note ya maundu makonainie na abduction tondu people believed that guy has been abducted and niona ni ugira njuriri ugiretikirie ni mari tondu ugithiete ukona ngari ya mundu ri itigitwo hana na ndari ho na ndaramenya gutiratuika andu ona kwanza sani yake no wauga ndaroneka riu kiuria ni atiriri ona akeri negua twire atiriri na niguo angiriro na Kalonzo ni angimuririe akimuria atiriri nigetha tutigaconoke ri tondu ngari wagitigirio Keren Kiambu akinyiri atia ya tutigaconoke ndawa ira riptiko mwa good Samaritan Kiambu akinyiri atia muthuri twire na ningi ndo riu ona thimu abataire gwitigo hau o ngari thimu abataire gwitigo ngari-ini thimu ithia na abductors kwa nigetha marute mbia na magisori site ona horio agikogwa especially ni government operatives ri matingimitiga they will switch it off they'll switch it off together watu ukorwo we unreachable riu ni aratumite tugie na kindu gitagwo hamaki no riu we'll have to wait tukiigua ria megwitindikana riu na thirikari tondu thirikari no ikorwo ni ironire ha kumurutia riu wega imutindike kona-ini uria kwagiriire tondu mathina mangikumira na miena yothe ri ni urigagwo kwamba kurwa na uriku mbere no reke tukiigue na ako ni kwe abduct mundu ramwete script iyo ni rari very poor no we wahete Kaiburi very poorly scripted ucio nowe
Ni mundu rari mbeca cia nduru muno. Asante sana. Asante sana. Uthamaki-ini wa Mwathani Jesu ndurathutũkania anene na nini. Meitiwa kila mtu. Yes. Meza. It was a parable given by Christ himself. Yeah, and he was telling the Jews, nilikuja mnitabue, hamukunitabua. The Gentiles. Nao sasa ndio wanaingia katika ile usamaki. Yeah, the dogo kiona. Onokoro ono mudho modu mathiete magithukite. Modu mathiete mekite ta. Mahingicanite go mudogo. Negetuke uhoro wa gwaka. Yes. Yeah, building. Yeah. And you find your neighbor has already built. Yes. Yeah, he has a house. And we ikiroge ciria tondu uyu ni neighbor mwega ni mwarangagia nake wakiambiriria gugiaka ugikiga ringi tuindo gwake ni there ndukuona ugikiga tuindo gwake wakiambatia kanyumba gakambata gagikinya riu horo uyu ukoragwo ni wa chuma nduona horo wa chuma ikwara riu horo wa chuma ri nyumba ni ambatete riu ti matiricha na mirango icio bundi wakwa kwira the best ri katutangigura material tuke tucinire haha tuthondekere zaiti ugo na niguo ndio ingimekaga ndigwo mekaga yes now I choka you a good friend tondu na huke apply thitima nduke apply thitima goka the same day thetiguo yes na ni wikirita tumatawa tugita twendagio ni wakini twacora ni wikirita matawa ma cora ukaria na mundu gwitwa Wainaina wa Rindo kamwira ndenda matawa mana yes ma cora wikira ha twikira kou ni getho tukutikage nduma riu ni mogwicira na cora asa na ithe wagethio gakora your neighbor good neighbor yes yeah ukamwira riu hena kawira ndirenda kuruta and they are very good when it comes to that. Ndironire handu ha gutumithiria indo na kouri yes ngure material tondu ni chipa yes njuke njethe bundi oke athondekere dirisha na mirango guku acinire guku yes na yakwa atie na thina yes there is no problem atie na thina inywe no kira no kugucia mukugucia mwethe socket mugucie mukigucia mwaki mwike atia mucine mwakirikanira oguo na no eriwe mundu mwega ri no akimenya ri mundu ucio ndwagwo kumutiga ki moko matheri tondu rahuthira mwaki wake ukamura riu nani ri ni gwikira token yes we no rikiraga token yes na aikwira ni sawa there is no problem yes wikiraga token yes kagora ngiri 10 athi ukagora token ya ngiri 10 ukamwikirira yes nake akahura nginya nguo iria ciothe akarurumia macini ya kuhura nguo na freezer ciothe akarurumia freezer akarurumia iria ciaku atarakagira freezer akarurumia macini ino ya kuhura nguo bathi yes iron box yes anyita akahurithia nguo bathi kou nginya nguo cia twana cia thiini ugariga gutokeria nguo ya ngiri 10 na mwacina ndirica ithatu ri wathi atia yes kumenda namna gani kumenda namna gani yakwe toka ni nerarira terarira nirarira no kana hi kamacini ka mundu ucio waku wa gucina hi kakoni ko karanyonya mwaki uguo yakwira no akamacini no hindi oreke ngwire yakiria freezer athondeke ice cubes fathi muthuri yes fathi na sawa gutindaga kou sawa yes atonya kwa gaikara thi
acoka kahiuhia nĩ arĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo jacuzzi arahiuhia maĩ nayo akamĩhũmba maĩ mageka atĩa makaihũra kamĩhũra oni harĩa kahiuhia maĩ ĩgatherũka akaingĩra thĩinĩ tokeni yaku na wewe ũrekĩte mathabu ũkona tokeni ya 10,000 yahota kũrĩkia gũgũcinĩra cuba kũrĩkia gũcina cuba na ĩracina ndirica 3 nĩkĩo ũrekĩte mathabu ũramũra nĩ chipa yes nĩ chipa gũka gũcinĩrwo site gũcinĩrwo site is chipa yes ũgekĩra 10,000 yes ikarĩo ningĩ nĩ ndirica 3 ũkagũrũka ũkamwĩra ndĩrambire kũrũgamia wĩra ũcio tondũ tokeni ndĩragĩthiĩ na ruo mũno tokeni ĩyo ndĩrathiĩ na ihenya mũno mũirĩtu wa wĩra aragĩthamba maita mana mũthenya we nawe nĩ rũcinĩ na hwainĩ wacoka ciana ciaku iratinda bafu kamera matikamake tokeni nĩ unit ciathomire kũrĩa 300 me kĩndũ unit iria ciathomire mũico ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra reke twĩke atĩrĩrĩ reke twambe tũtigane na ũhoro ũcio nyambe menye macini ya mũndũ ũcio nĩkĩ no ikorwo macini ĩna thĩna nake bundi agakwĩra macini yakwa kĩrĩa yo hũthagĩra harĩa hakwa na nĩ ũhũthagĩra harĩa hakwa na 10,000 nĩ iriganĩte tũcine ndirica icio ciothe ciganĩte tũcine wĩthate ũgono na Kenya Power ndĩngĩkũrĩa mbeca cia mũthemba ta ũcio gwĩkĩrĩrwo kĩrĩa thitima ũgũithĩrio thitima ũkamba kwa apply rĩu wacoka muona hau akĩnyua thigara kũragia rĩu nyũmba nĩ kũrĩka rĩkĩte nĩ woregete kũingĩra rĩu arakwĩra waririkana nake ndwĩ thitima nĩ ĩroragwo mũno tokeni tokeni ĩroragwo mũno nĩ ũiguaga nginya mũthuri ũcio akĩheana mawaitha waingĩra mbabu ndikwenda ũhoro wa kũigua atĩ ciana nĩ irathakĩra kĩndũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu nĩ mathiĩ mathambio mekĩte atĩa maumĩte na gũtirĩ gwa jacuzzi mũndũ ndakanahũthĩrwo jacuzzi ndikanaigue jacuzzi yambĩte kũhũthĩka freezer nayo okorwo nĩ irio kĩrĩa gĩothe gĩkĩrarugwo gĩkarugwo gĩgathira ti ũhoro wa freezer ndĩgakio na gũtirĩ kũhũra bathi nguo tiga o mũtumia tu abataire ũĩtĩkĩrĩtio wamwĩkĩra tokeni akera mũka na nĩ ndĩ tũkũmenya indo ici kana nĩ irutaga wĩra rĩu ahera mũirĩtu ũcio ahũre bathi nguo na macini ĩno ĩngĩ ya kũhũra nguo na macini ĩngĩ ya kũhũra nguo ĩgathiũrũrũka kũu gathiũrũka the whole day kĩhũraga magoti make makũrũ na ndubi nĩwe ĩrahũra nginya ndubi macuka tondũ tokeni ciĩ hau nĩ loaded ũkirakirĩte wĩ gũkũ ũkaigua wahũrĩrwo nĩ bundi akona mzee kwa namna gani iko salama hapa ile shida tuko nayo ni ya stima kwani hiyo moto ni mingi ama ni kidogo ama token imeisha tena token imeenda ya 10,000 ndio wanasema 2 days hata nimeenda kwake inalia iko 00 adiko igere ukambulia na umechoma dirisha ngapi nilikuwa ya 3 hata ya 3 sijamalizia nilikuwa napiga grinder nilikuwa napiga grinder ya 3 ukamba kumwira niwe hiyo mazini yako wewe iangaliwe ukamwira wacha wewe fanyeni hivi wacha nikuje kesho asubuhi uthie rũciũ kĩroko na ndũ ũkĩingĩra kwa mũndũ ndũngĩingĩra rĩu ningĩ nĩ wĩkĩre tokeni ũmũtũmĩre ekĩre tondũ rĩu nĩ ũraimagine ũkĩhũrĩirwo kĩndũ thaa 11 rĩ nĩ kuga atĩ oma gũkĩrara nduma-inĩ kana agĩkĩre na nĩ akũhete mwaki matingĩrara nduma-inĩ nĩ mwĩkĩrĩre ningĩ kamwĩkĩrĩra rĩngĩ auma wĩra agathiĩ jacuzzi agatonya jacuzzi arahiũhia maĩ na tokeni ciaku atherũkĩrwo jacuzzi nĩ tokeni yaku agakwĩre oi gucĩria nyamũ andũ nĩ mathũkire ona kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra hatirĩ na thĩna we hũthĩra hũthĩra tumia hamna shida pale hamna shida pale we tumi we hũthĩra acoka ũgatagatĩ-inĩ ũkaigua ndĩronire
handu ha tuhitanie ri wetha mwaki handu hangi na no tu hakuhe ukamuria riu niki kari ki tukihitaniria ki muthuri na ndikionete undu muru kai andu akwa mekite undu muru matiekete undu muru no riu uhoro wa mundu ucio akuguka kuingira gwakwa no ureikirira tokeni ndironire ndikwenda ndia ndikwenda na riu we gucia iwaya cianyu mwethe kundu kungi etha mwaki kundu kungi na hatire handu hangi ungiruta yes ukarugamia wira ucio ugeterera nginya hindi ya Kenya Power mageka ate makuguithiria nao magakwira gutire mita na magakwira tutire naki tokeni guti toke kana magakwira drop ni makwira nginya drop gutire na drop kengwire karugama atia uguo karugama uguo nawe hindi rogatuika no wathamira kou wathamira kou yes mundu ucio koragwo mutwite your enemy number 1 yes ndwendaga nginya ngeithi ciake ndungicienda tona mwacemanio ukambatia ici cia ngari kabate icio cia ngari nakaga no wamumenire ndakira andu aca era andu he gathuri karathamire hau hakwa na ngoro njuru nĩ ta kamurogi ndagira andu uria gwikire turetania kihinguro kia nyumba na ndio hau na ndangĩnjĩta turetania kihinguro ndaiguire utuko mugio maraira hau makĩũra inegene ndambĩte kũmenya ndaigua mũcingo kumbe noka kũhingũra nyũmba ũrĩa ndangĩnjĩta na ndĩ hau ndũngĩmwĩta no mwĩte mundu wambĩrĩria gwaka-rĩ ĩndĩ no wagũithia ihiga rĩa mbere-rĩ thiĩ gwa Kenya Power aranĩria nao mere moke meke atĩa makũgũithĩrie wakamũiria ũkinyĩte maũndũ ma gũcina-rĩ nĩ megũkorwo moka na nĩ megũgwĩkĩrĩra nginya kĩ ikĩũgĩra wambe wake ga Site House kagucĩrio thitima arĩko matikwaga kũgucĩria kau kagucĩrio thitima arĩko maundu maku makorwo meki me hau tondu kundiru na andu aguku thi nginya na mundu akigua tu amuha thitima akambia gwiciria na riu ingimuri atia ngai tokeni ni cigagwo hihi kana ekire stoko ndimwire ngoka ngamura itigitie nini na tondu ndikiingira na guku thiini guka gwikira tokeni hare kariri ni tokeni mahitia maundu ndigagwo stoko no agire kumikira amika no irithi okoro uhetwo to unit 30 rigo ngihinya gwe twikire 15 aca tutige icio ingi thimu-ini aca tigethi uguo riu mundu ni akete ebange mundu ni ebange tondu athuri ni ndimaiguangite na guku mundu akarituhirio wira wa mwako enaguo ni neighbor Reiba ugeretie kumwira ati hecima ciatigana ndukwendaga gucitiga Site tondu ni kwarwo iraragwo angigita onake mundu wa gucina acokere gwake ndagia mundu wa gucina acokere gwake tondu wamwikirira ki tokeni asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata ngocia Saitani uria wikuo riu ri ena ngoma ni tujajairio Saitani uria wikuo na ngoma biu baide kana arambite gucoka thukuru ucio ri akathi uria turoi bete guthi kuongerera ku further studies amenye the trades ucio uria wikuo ri ti joka ti joka tondu ri over the weekend I was beaten a story a very sad story of a young man who decided to visit her friend nikatagwera Saitani uria wikuo ndaraigua mwiri wega ndui ate toria ungituika atiriri ni wagitwo ni the opposite gender uthio mucerere gwake na no mwanake tungiwa ni mwanake amena twana twiri na aragithie kumutaite kwena gutinda akigweta na arakinya kuu kindu ithaini ria thaa igiri ati cio tuku ni araradi arikia kurandire ngari ndaragitigire hau nja nwanyita aratiga ngari ki ja nwanyita iraiyirwo hau kona kwa Saitani uria wikuo riwe na ngoma
Aha muikio. Hataki ucheze kama wewe. Yes. Anaetara ile tu. Mwanake athie gacerera icaci. Na he ngari ito banaga. Yes. Onde tiga goja. Nona jituaring. Ndũngĩmĩtiga nja. Jituaring yone komaga bedroom. Andũ erĩ ingĩ moyo horo wa jituaring komaga bedroom. Yes. He ngari ĩngĩ nayo. Ĩtagwo Succeed. Yes. Ĩyo nayo ndĩtigagwo kĩ? Ja. Ndĩtigagwo nja. Ĩno yake ĩrathire nĩ Axio. Yathirĩire hau. Ooh, that was a very expensive affair. No, it has even destroyed the marriage. Yes. Itself, yeah. The marriage is dead, so the devil that we have is satanic. Yeah. Saitani watu ina keriu. Ena ngoma. Ena ngoma riu saitani uzi tondu ni. Omerece kundu guku ciina ngoma. Tondu riu gora keri. Anakere rugano riu ni ruremete kuheanika. Rugano rukarema kuheanika. Yes. Na ndui kwanya kwa andu oru muno mathia na ngari cia kao kundu ta kuu. Ukahoya nyina ngari gakari karia gake. Ukamwira tareke nguthuke handu ni ndiroka. Gathie muta. Gagathira kuu. Andu no nginya kehane horo wega ta kameme keru. Ona gukireti maheni macio matikira gitumi kira kiratumita kwa we muto ucio riu. No imagine taru gakiyirwo Kasarani. Na wirite njira ngari wiruirwo kana wikeno. Yes. Agacoka kaigua ati gathira Kasarani. Akariga reportire ngari kuiywo Kasarani ate. And then you'll have to talk. Yes. And when you talk, yes, you say the truth. You say the truth. Okabia kususpect mundu ucio. Ucio akoro kana ne mubango ari naguo. Oh, the guy, the Axio is gone. Yes. And the marriage also. Yeah. It went down. Yes. Yeah, like a fallen tree. Riu mundu kwenda guikara kiroraga wega muno. Tondu ndeto icio turatuanagira haha na kwiraga maundu maria njigua ngite na andu. Yes. To ni ndagwirite ni ndaiguite ningi muthuri ungi naka wathire o gwa kimitiga nja. Handu. Ayuka ikora igirirwo mahiga nira arumie karuma no ndirathi. Irwo maguru mothe. Aruma igura maundu maria moneire cikaro-ini icio ri. Ndundu cia agendi na cia itoi na tunyani. Ndundu icio. Tondu ngiona urahenania nigetha ukawike ndu ucio ndukoragwo wi mwega. Yes. Yes. Tariwo ndo guthe utangira nyina ngari wathie gwika ri. Ti mwega. Outright ona ndu ramenya nginya kwa Ngai ni mehia. Ti mwega. Nemwire wadaundeithie guthie na ngari ino yaku ndenda guthie Kasarani he muingi murata kwa unjitite muingi tagwo Morini ndianjitite ndarenda tugie na kirugo ndenda gukinya na hau uguo ngikimuone ngigwe uri arenda. I'm telling you. Yes. Ugacoka ugathie ukamipakia hau nja ugakiingira ukaingira na ni ndukire na ihenya nduri na haraka na tucabi riu ugacoka riu ugakiuma na tucabi ugaco na nduri kwibiroti ta kona wosmen ni iria cia kuhingura na kiria no kihingaga iria cia mundu na cabi wakinya ndo akihingurwo ni memsab nitio agikuhingurira. Yes. Na agikuhagi wega muno reke tu enda gikaraga ringi second floor. Yes. Na no atiga ngari haria nja na no ko ringi na tiria mbere wana mitiga nditiguo ni mitiga ngite ringi hau wakiambata wagithie waria wanyua weka maundu maria mangi ciakinya thaa 5 wamwira reke njike atia ngeinuke riu reke nyinuke mwaharurukania nake nigetha akahinga ngiti akuhingurira na tondu ndaramenya kuria uigite ngari ahinga wagutha babe wagutha hingure ucoke arigwo niki wariganirwo wira Ngai ni nguigite ngari yakwa agakuria kana mandukire nayo we rigu arakuria uko sure uli kam nayo
Hapana, si nimekuja na nikaiweka hapa na nikazima na nikafunga na nika confirm nimefunga. Na nikaweka mpaka na nikafunga mpaka na alarm. Guy, uko serious babe? Na sasa ndio hii funguo, lakini hakuna gari. Hata kama sina gari, singekuja na funguo ya nini? Si ndio hii funguo? Si upiga home angalia kama uliacha huko. Sasa nimeacha gari home na niko na funguo. Kwani nilikuja na funguo bila gari? Ama kuna mtu mlikaa na yeye ndiye ameenda nayo? Hakuna mtu, ni mimi. Kwani nilikuwa mlevi? Si nifika hapa 5:30. Nifika hapa 5:30, saa hii ni saa 5 inaelekea na nusu. Guy, sasa mtu anafanyanga aje? Unaniuliza ninafanyanga aje? Nikukaa kuweka hati ya Guy, I'm sorry. I'm sorry. Huku kwenu hakunanga watchman? Kunanga. Hakuna watchman? Hakuna. Na hata CCTV? Nafikiria pengine tuulize caretaker. Sababu sasa hata sijui ni report, sijui ni niambie mtu wa insurance ama ni report wapi. Imeibiwa, gari yangu imeibiwa. Huwezi sema gari imeibiwa. Gari imeenda. Sasa unaniambia na si ndio hii funguo? Unajua kuna babu yangu ambaye alienda akaiacha gari yake, akaacha baisikeli yake mahali akakuja bila. Hakuna mahali nilikuwa nimeiweka, unaona hii spot na nikaopa kugoga ile mawe. Nikarudisha nyuma kidogo nisigoge ile mawe. Kai. Sasa tutapigia nani? Who do we call? Sasa nilikuwa labda niende nikaripot ile pale police station hii iko hapa karibu. Nikupeleke ama utaenda peke yako? Sasa unanipeleka aje? Utaenda kusema wewe ni nani? Sintasema imeibiwa kwa plot yetu. Oi. Igana kwera saitari wera withi ndo riwe na ngomba riu. Na idio cio aragera kwenda ohio. Jere raidijo. Weka magari iro kirabu. Tondu rugano rundu ruhuthu muno. Kirabu ni ruhuthu. Tondu gari ni kwaga na kihiko gitigwo. Kihiko gitigwo. Ndo riu ha gari rathie na kihiko githie. Na iguthie na thoni nyingi muno. Tande atwire ora gari atia iro. Ni ndathite gucera kwa my friend. Ngiga ngari ati kota ikaraga ukimicuthagia mwana ora ikaraga ti ndungiona bara nie ndaregire nie kumbana kundu ta kuu ndie ndingobara andu itarona ngari jana andu ndiraguria kateini ngamiona ikara ngimiroraga we utawara we utawara niko ngari yaiyirwo na uikaraga gwa Kairo. Yes niko uikaraga nduramenya kana haria wa Nufo niho uikaraga ona nduramenya we utawara ni borithi iriku haku ya guthie ku report nduramenya mundu aripotaga kuku onake ndoi Doi police station yeko. Athi kumule police station akakwira kiria AP post. Akwira tiriri ama hedo leo utaka kwira tiriri. Si tunaweza enda pale tuulizie mahali wanafanyanga pass out. Pale kwa GSU. Pale kwa GSU. Ndio police ile oi. Ba reke ngoire. Kitu kia mbere. Yes. Ni kwamba kuligwa tiriri. Urauma kuu atia. Secondary. Ni mande uko report. Yes. Ta imagine ukeginya muthigari uhoro ati ngukite kwa muhiki uyu ngukite gucera kwa muhiki uyu na nginyire 5:30 avande kuja uandike imisiezi andika kuja uandike hii acha nikuitie yule atakuwa akifuatilia hiyo kesi yako akona kesi nyingine kama hiyo lakini na wewe mzee si mtu ukienda mali kama hapo hata uchukue cab badala kuja na gari na unasema gari ni ya mama. Karoka kwa muthigari haikulia tiriri. Kulia tiriri. Kwani hata siku hizi mnaingiaga kwa nyumba za mabibi? Jana ubiri. Ubiri bakoragia. Ati ebu rudia. Avande. Ebu kuja usikia hii. Gari ya bibi imeibua kwa rafiki yake huyu msichana. Alikuwa amekuja kutembelea huyu msichana. Yeye anaishi kwa Kairo. Anaishi kwa Kairo na huko Ruiru. Na huko hiyo side ya huko Ruiru sijui hata kwa Kairo ni wapi. Alikuwa amekuja hapa Utawala kutembelea huyu msichana. Alikuwa amekuja kutembelea. Na amekaa jana anasema aliingia 5:30. Amekaa. Drama ya gari iro thasiga.
Sijui vizuri sababu mimi niliingia 5:30 nimetoka saa 5:30. Sasa sijui ilibiwa hiyo 5:30 ama imeibiwa tu saa hii ama ilibiwa saa 2. Na hapo nimeambiwa hakuna CCTV mahali. Mwadikie. Mwadikie ndio aweze kuripoti kwa insurance. Timagethe ngari. Aza. Wanamatira kwera masecurity. Kama ilibwa tuseme kama ilibwa tu wakati uliingia tu hivi. Sasa imeenda iko na manga. Hiyo ishapita Tanzania hiyo. Lakini tutasecurity. Sasa sijui. Sasa nikusaidia aje? Niambie nikusaidia aje? Wewe kambona wewe fanya hivi, wewe rudi home. Wewe rudi home wewe. Wewe taboroti. Ordinary in the cab. Ego inukie. Ake inuko haithi wakehenania ukohenania. Fununu igacoka igakinyira mutumia. Akwira wiano akwira ati uinuke tene. Ena kaundu arenda mwari. Endo yake korwo especially akona igaria mtie korwo ni yandikitwo ritwa ria kendo ino ari hurirwo. Riu ri. Akwira uinuke. Hurirwo ni investigating officer wa insurance. Uinuke tene. Wenda to itiekaga ati. Itiekaga. No ire kamuthiururuka. Akwira na kaundu kwendaga uke kaundu kwendaga twari. Aikaria yakwira riu ri tukihe horo wama. Uyu no njira kuria ngari yaiyirwo. Ina rikiwekaga nako. Uri ngiraria kana ngari ni yonekete kana ni tukurihwo ni insurance kana guguthia atia. Iyo ndege akurihwo hatire na thina. Uri ngari yaiyirwo utawara. Na ndero we ona he uria wete horo anjira yaiyirwo handu kwa mundu nja. Hari handu kine handu kirabu-ini no hari handu hakuhe na broti handu haikaragwo. Ni sawa ni thank you. No ndoke kuga. Ucio goka inukithitie ugathimura kaigua nyumba ya gucokeria giathimuko giako. Akuire kana twana twaku kuire twana twaku akura etereire ume uthie wira eta karori etire karori akura. Tenera gene yasia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka. The Kent Mail. Nenda palo na jivijari. Ni radi waikana hau Kenya kini. Yes. Yeah, kuna kuanga kuzuri sana, very cool place. Yes. Na kodo gehitha na andu matimenya kuri okiru. Muno. Na me athiko ici andu ndimenya problem ya. Batigire kwenda guthie manegena-ini. Andu matiendaga riu. Nda andu aworeru. Na riri. Ate andu hakohe very cool. Na kuna na maundu mangi maingi muno mathiite macenjetie. Nyambu ici urona cietagwo park and chill. Uguo urona kaundu kau ri. Ti ati andu ni guthura mathuire gutonya ati matuike ati ni mwi hamwe na ari angi. Aca kira kirari andu muno ri ni expenses. Yes. Tondu riu wona twacemania nae muthuri ri ni harakinya handu ati no ndiricoka muko ngugurire umwe kana iri. Yes. Withema macio ri andu mageraga nyambu ici cietagwo wine and spirit. Yes. Ukoya kirio roya ugacoka ugathie haria ukareha ciringi 300 kana iria ikurihwo uyoka wetonye ugetonyera riu yo kehurũka anywa twaku tutandatu ri ukainuka mutai na mundu mukwaria nake utari na inegene andu endike kuringaringira ngari andu muthuri ndukengunie tondu ona gutiendagio asa. Yes. Asa. It's just you. Yes. Okorwo ina music yaku ngari-ini your music there and then na ni ukoraga tari he muthuri mwanjirire ni endete guthie kou na kindu ta mathaa meri makoragwo tu gukira atari no ndu areka. Yes. That silence kijira is therapeutic to him. Yes. Ka silence kau kwirorera andu they are doing their things. Yes. And you know now they are going even to the extra extent of barbecuing. Ugakuwa either niwe kana kuria host kuria mura hostwo. Yes. No na thiko ici no na kuria gwathio iharo-ini ri andu ni marekuira kameko marakuwa ndiramenya uria andu marenda
akorado barute unote atereka nyama areka araza mukia ndari sade wika ari muthuru wa miaka 50 kwambata ukarigwo what's the problem? Yes, atena kameko akorwo ko ngari-ini ndangikarire nyumba eke ugu areka egwake me hamwe na ciana marianire. Yes, riu wika nga riu wika mung'ang'a okire agera bucere-ini oya nyama na makara. No, there is a problem. Yeah. No, imagine tariu ate we gukorete riu ate we na kanyama hau ate na gaciko na karutara na gate karia gakiria we na ko hau ithero guona na we na karutara haria ugacoka we na gakiria kama kindu haha uigite thi ate ni gucina uracina kanyama na we na ciana gwaku mucie thina niki hau ni mento ndie kana ni mento kana no kwenda tondu tari utamba unjire atiriri ndugeta gucinira kanyama kau gwaku mucine na ihe ciaku hau riu haha na ti ciana ciaku na family ura consider riu haha niwe ni maimi maimi okay I want to treat myself. Riu gakigirira gakiria gaigira gathondeka karutara na we ndukete nginya na foiro tondu wena kumarinate ndigako na tutunguru wero cio ni munene muno aigore ndina guku gitengera kana oroporos and you are alone mong'ang'a uguo na ka bluetooth hau kahaman kadon kahaman kadon ukaiga haria riu kana ngekera thimu ni uigwa riu karu riu ndire ndaona mundu ona wahura ndingimioya aca ndungioya riu ndingimioya riu ate that is my me time quality time yes to treat myself ukaria no wacoka waikurukia ndikena mzinga hau uguo utai na mundu muraria nake gutire mundu utiganu waku na murogi niki the difference between you and a witch ambiriria wega muno ugatiriri twacemania handu ugiikara ino andu timbatimndike guikara tari kiria tari arogi twacemania giikaro-ini ri nie ndathie hare ka wine spirit ri cuba ngome gura ringi ngiri na ngure mai ringi rita 2 niguo njoke riu ngire na gacumbi na tutu na kanyama riu ndathie haria ri guikara nie huthire kira ndina ki ondio wiki wi wika na nduri mundu muraria nake ni haria tukinyanitie na bururi uyu tene andu marenda gucokanagirira irabu-ini mugacokanira ku mukaria regeca ukahea kiria urahea tondu riu kaingi na kaingi muthiururuka no cio ni ukoraga atiriri ithatu ringi nduri na ti we wekira nda yaku aca tondu tuikarite nawe twinawe ni tuge twikarania nawe ri na mundu gwitwo wakanjire gwitia raundi imwe ri njugue ni ndirenda kuruma kanyamu ri iguthie njuge ati njikirwo kanuthu no nginya consider mwiho twi hau ikire kilo imwe ego guthuka riu gethema guthie kirabu mugathie kundu kiharo-ini mukareha haria kuingira ukareha ringi ngiri kana 500 o pa ngari kuu kwina goro andu marathie kwa matatu ariha ngiri tondu ki maragwikira acio nimegukihia nyama korana kwina kiatika mundu athiuruka ukwira njakiria mwaki uria mundu ugwitwo gitoero ugora pack and chill kwani macio na kugira screen ya kuona mubira wa Arsenal with